Ana mwagithio no Wanyambura. Nyambura ne mugeithia. Muthe ne mushirika. Okay. Na andu makahinguragia maitho wega tuona ne athia mahoya ma Wednesday. Ndatiraga Miracle service oguo hingura maitho wega mutigae kuuria mundu mutindaga nake tika tugitumite ngithia atwe kahora kana hihi Reverend Julia Terere mundu angioya raidi ya Wanyambura andikira raidi ya wene atia haria tukugaga mundu batabati gwika ati kiria gitari kihinge kiria kihingi iguru ni kihingi guku no wega mamumenye matikano wera-ini barothi oja hau agweta no wega mahota wakate no matike moi takuga ngai ni aria ngai niwe no kona ndugu ni ambie nginya gucera ndugu ni ambie guceranga ugo tondie okay arauga ate bete no na toni ugo we are on loan omenye muhota gojia guthori to mutirona ka tamwe na kiria sign nikyo Wanyambura re yumiria comment ya nigetha kiria barothi fatie ndithembe no ri niki barothi ugaru ni uguo rekio ka so imwe he murata witu kiria uguo no riu ri ni mwakigwa let me tell you sometimes no ndu ria fani tari andu a diaspora ingi moka ni mamuonaga aria moka ndu wa Kenya ni mamui no le diaspora ni muonagio moka ati Kenya teigwe gaka reverend more tuthie na ko expose our good things tondo tondu mikore no na tu Kenya kwena uici muingi ngithi wa kono wa indo adorie kinya andu wa kono muthoreti na ni amwe wega tondu tungata-ini maguta kire tungata no igwe kinya githoko kiria aiga ati kia importation Saturday we no tuthie maguta uti no ngehutie maguta kogo reverend ndugatutwira muno it's only that we don't want to nikegwire tindo ciothe cia public hewa wa gava na koguo ri ni moyagwo by the way no ni reverend tindo ciothe cia public nikegwire no andu ingi marumia social media niki tondu wa mareanika we kendiga kuingira kegwire debate tiana debate yo tondu reke kuingira tugutungiro nginya basi ha uguo ndiogera ile raha Rosemary pia mimi kwa ndani kahora hana mtu hizi hata kwa jogo itia na mahoya guthia basi ni turi koguo no kodro ari fast no kodro mona ndiari ono kodro mona ndiari ho taru ni ugenagia muno gwa hena Wanyambura riu kahurugite mundu to ndeko hoya wa kahureho koguo aikora ari fasting rega hoerondo hoera kindu ki ono kodro mona we itekie ho maundu ni maingi ungihoera mundu ngithi fasting ya egwali wa gireti twatiga utuku uguo to mumenyeire ku wendu ni Kenya aikowe mwandu moi wendu ni Kenya akenya othe niko abotige reverend niko itoruraga nake no gutire haude mutigaga no reke juge atiriri ni uthia nake nginya go twa na ryo kuria banana na kiruga makigeithia ndu katumendaga atia ona hindi atahingura kanitha ni arugamire na akigeithia ndu ni mundu wa kamera utekiria tategeria wona kumuonania to nikuri maundu ma off camera nikyo producer ikara muono ri amemereke maikara muono uyu taru producer mariaga turi hano mutiramenya taru rona Saturday twetana andu magoka tondu kuri maundu matakaririo kamera-ini kuri maundu tukarenga niki ka ora support ya hago akorania muno ni mathina maria marahetukira guku uguo ukumuonania acoke ambie kurumwo mwambie kuya stress wambie kumumiririo kumumiriria we wiki iyo gikara thoretio ri na ndĩramona nĩ itire mũndũ ĩno waku niĩ nĩndamenyaga ndangĩthorio akĩrĩ wakwa amatakiũĩ no ndangĩthorio na gũthorio no nginya thorio nĩ harĩa remeraga let me tell you ona reverend kwa mũndũ gũikagĩrio ũguo kamũhwa at the age yes ona kuria ona mam ni athoragio no haria tu mentere me haria yuhiki mwake monero hiki yes atirire mara tumonie matari yuhiki matari mara confirm na gicoyi niki tari kwa mundu ngomire ati ndari yuhiki ni wene Saturday ndoneka ata ni ndirahikania riu tugwika wa na make discuss ati ni makuonia handu wiki Baidha kone diete mohiki maigi muno maria maronanio online no ndekaga wake na musta iki wake ndo wako online no gutikwada mundu ni okeyonere ndamo memerekirio hiki maundu mako ni kuri maundu makwa maundu maitu na maundu manyu
koguo ri ukaiga kwa murenda kumuona to ne makwa yata kumemera gini na ningi umehanda kagota ya wakini yeni tondu wona ni matumia maguko maenda kuona ciana yeni bona ne ciana mundu wa wira matiganagira mona mundu wa wira kana umugurire ngari riu ningi we tukuona we simati ri tiga huwa mabekuga niki kaurekiraga thuti mutumia nguo ciake ni hinyirireku wona otho ti mahinyagiriria ni tukuone mbica ndira ni wako ni gukuone mbica wone matihinyire andu ni mamoe ni haria hairu that's this yurisi mokorie kana mbona ni afati kuona ni mundu wake lazima tugacokia ciuria kiuria kiu ni ngauga ni wakwa ngiri ona wenyewe ri atumia acio no mathi online muige muria turoigira haha and this let me tell you this is a private institution yes ona ni wakana ginya twakireko ona wakire atiri diaspora yukire agaruya diaspora yukire Yo mutiriaga. Ikoi kole katosia mundu theri ha. Murehia. Ketori o igyo ya hogu. Ready umenye this is a private career. Yes. Atirire banya break na YouTube. Ile na channel yake. Shaigira live. Shi arori atirire. Ati bona. Oyo ndukari uhoro wake tondu uyu ni umwe wa andu aria mari fasting. Uyu. Mbona wanaficha kwani mkono please tiga. Wao wenyewe wanajua hatuna wengine. Yes, they know. Yes, it is good to declare. No, we have declared. Tanona ando andikire irio tonga wao ri. Turabiri kumuria marutite ku ucio. Tereke to kuria undu mo reverend. Ningire mandikirio tonga wao ni mathi makona nyomba eno niyo. Marandikirie marata. No mandikirio tonga. Marabiri uria marutire ku mbeca icio na mundu utete wira miaka 10. Koguo mundu andikire tonga wake. No ngo turandikirie turamuria ri bekukuri okire ri. Ni murisia hagukane personal asa ru tukambia kurio tukambia gutoro nginya ruracio no menye athoni tu mehane marerorera maraigua ko nginya twetha ba haro imwe ona taru ari wega muno misara keri wega muno ni mwitikanire ati no matienda guthii kiria kana hi menyu tu tereke kwa tukoro ndo funny one thing in common wa kona wa farothi they have done as the same subject mathomete kothi imwe mathiite cukuru imwe magraduate muthenya umwe no nyita kidie kori muno aga na tutingi kuhenia na tutiabangite tutiamenyaga niguo na tuba ibada ya roho ibada ya roho ri guo haya ni ekirio gutoka na twekoririo guo tonane that's the nere ni matereba no ruto matorete ikrostiganite na ruteri wakwa ndamotire birthday ndeti ndamotire birthday no na riu heka movie kaga clip on the Facebook we dikani na konire atika kajaba kumwiretu mreka ka movie kanini dikani tukanite nako atika mwiretu rathoma maiciria majaba ati jaba ore ciria ri mwiretu agathoma ati riu igeciria atiri ati uyu ni akoda ore agweka aka niki wakawakiuga atia riu rakijabari neka cibati akimenya ndi mwendete ndegwa ni nyendete riu watu ikara ho thikiririe meciria mando ukaigua guria matararia Vereka tukwire no me tugaga uigue ore gutarario mundu angiaria ri fati kuigua kiria mundu atararia Tagetu araria. Tagetu to congratulate reverend. Tone uri diaspora kuhunjo umenye kigongona ni kirugamite. Ureke gwira tiriri. No hau no wacorire. Aiko undu wacorire wi sawa. Umenye ru kigongona ndu ihokeire mundu ungi. No iguo no oya kasata ndikiria uhoro wa atumia. Ru ithuere ati amemerekia. Matikota kwendia migunda ru turatiria tukimakuruhani guku ni riri tiri ru menya haku ni ritana no menya haku ni hega tondu riu ri mwititwo nake ri ni undu mugetanirio ha ino ni muini no nyita ru kogu no undu ucio wi hamwe ru ithio tungiuga niki. That's why they have something in common. Muhunjia wetu nduri muhunjia ri no ko tutinge moe nake akorwo ti muini no ko tutinge moe. Ino by the way andu ingi mamenyeka ni gukorwo meri mraitini gukire ni andu njui me media miaka 20 na ni arataithio na reverend no tumia o matiweka no ni hauri ndio maunto tofauti ni ndingeitha mutumia wako ni gutoka na wewe kure
ndagirite katondo ni ala ningire Yake muhira ki? no wewe nginya wi mbere umenye wewe urorete uhoro wa Vision 2030 that ugakorwo kuhunja wanja wa bururi producer rekia sio aliwa ni mambo yao woi sawa na vile nilikuwa nimegoja kahura haki wewe mundu ragwetereire mundu ragwetereire nega okoti uguo ri tutirekio tondu baireke tuge no mwetikane ri mugeti ikindo yakenda gwika atia ana me tobe taru waku online no kureta moi online by the way wa nyabure online no kureta moi no the me YouTube panya ne ha YouTube rake ha taru wa nyabure me ono so YouTube yes no kureta moi ne wariku ekono mugwithani ne sawa sawa no tukotone sai no tugatkona atiriri tukumukogaga dina mu taru gugaga dina mu our player part mudo nagia player part nake na guku player part ni wafa niyo matuhoyagira atiriri no me niko kutoga na ni sasa sito no ona gitu ni kuri kigongona tore wi kigongona go kanitha-ini icio ni mau ni icio ni igongona cito ni matuthaithanagirira tani ya bire wa mwana uyo kaide subscribe to Wanyabura wa Barodi thank you leo mwena ko hure mwena ya thira ifu mwena na ku yes mundu onanie channel ini yake Barodi umeya mtu wa mwana twakena nginya bisa bas akite kinya bisa akimwona ruwa ni uguo ru Barodi hoto tigo tataringe ni uguo yes akite kinya bisa yes twe mwana waku ri tuma bisa iki hare kire Tuma bisa iki tutikari rigi horo cio ru tutikari wa Wanyabura ndona nginya ngoko tumandikite reverend ora ko ja mutumia to mahiri tu mana mutumia mwega ma si aderere irio yokire ko na ni athaka ne moragio ginya twina by the guthorio no nginya mathorio until they are menopause niki ndikonde mwitikiretie ingimenya ti muthaka konda thoragio haiya ndi moragio muthothoretio ni igana hai ne twika o wiki no na sogotho ne mukuru no ukarehaga thina eni tari muthuri ayo teithia iranyiri ri aratarirwo riendete mutumia wake na mena miaka 71 na 69 nginya ita maithori nginya itura ni riwe nginya hunja maheanaga example nake ni agiria ko ni reportera wiki ati ne mucokote ni menyaga tutirathie wega makeup no makeup ujenjagia niguo na nguka cenjia wardrobe na ciuri ici nĩ ngacokia last day nĩ ũbatiĩ kwĩra mũthuri waku kana mũtumia waku o hĩndĩ acogothwo tarĩu we ũgacogothwo ũgathiĩ ũkĩra Wanyabura ndacogothwo nĩ Waithĩra yes you should come wacogothwo nĩ Waithĩra ndekona tarĩ kamũbango rĩu ona thĩna nĩ amene Waithĩra na Waithĩra ndauma na mehia muthuri ndagirirwo wan muthuri ndagirirwo ko mũtumia no ũbatiĩ kwĩra muthuri mutumia no muthuri ndagirirwo ndigiro kare ngwe muci haiya ati uge ni no ndu wake even gutitikiretio mutumia gucogotha ugithi kwira mutumia aku ni gucogothetwo ndangitikia tondu eno wa gucogotana hau ni ukurehe ngwe no we negi no gukurehera ni nyendaga o wiki akajeni igana mucogothetwo ni ana hago ndiho tuhiukite uguo Moi Avenue kibeste giake ngagitia menyaga Barodi ona ni thire mwaka na meri ona twinake na nginya mundu tuwi na ndinge muria ino ni mundu warutaga wira riri hari hakuhi na Jade Collection duka yari hau mbere riu nani ri ngiwoku mbere hanini na ndare sistire kile kio kia makirie aya ko muciwe mwa torire magonu ko magicokia aya tereke ngwire ni hendi toruta wira hamwe riu nginya no wagi no kurikana ni twagi kuruta wira hamwe no no murute reke ngoro twekaga ndio tuhuje tureri na no wira toto rutaga wira sales ri athi yake ratireke ri twakora nduka-ini kandi ni njega muno niguo no giture enda tutangeti kangurire tondu umenye weri mutumia na mutumia matiguranagira na muthuri ni hinya muno riu athi yake reke ri muna kandi yo kama ai no rwemirora ukomi guthe gicimairo niguo no wakora bakunyedia ndathi hare game na stock gaima na kena order twagayanagira tukiinuka twemetaga irimo ino metekari ugo miaka 5 uguo matai mamenya thiaga uguo kahenia kairitu kwakera kande yaku no ndirakurorera ni njega tari thwira tuhote maundu ma ndire Mark D na wahuma gika tuhota undu cio ni wenda nginya andu aya nini to kinya nderu hau reverend ri Kaiko tirera gukwonera iritukirera ati chumaga. Tumuchumere gwaku. Also reverend, you should know this is the director of Keria Barodi wa Thayo, another director. Hey, those turigiceirie. Tukionaga president na president wa Kenya no wada. Nake nikio onaga na bodyguard thutha.
nikiona wa mutumia we nikiona security thutha wake we tuone Thursday ni ndainoka Thank you so much. Mugeno wa ino wega nitumwendete muno na alikuwa fiyo ni twakuraga ngoro maduka make uguo niguo maundu mahana ni bururi ugikura ni bururi ukura nona taru level ni a confirm ndio confirm ni ndona ndabona nyugo okwa tudikirie we have declared taru ashirika othe akwa reverend ni mana muona tumonete hau tutigo timo tauri ne thia nake hau naigua ngiuga ne thia nake muno na niuga we nake kabisa uko ni tasereta gwaku nuko gocera Wano ile nyamo ya strategy ya women. Taru akwa taru ndendete gupustu. Ndendete maundu macio. Umupost taru for example wako no uhubaga. Na no neke tondu ne gucoka thia thome comments. Riu ta imagine umupost acoke arumo. Nona Margaret. Riu ne kudete muno na endo wage gucio no kurekera ngai. Margaret kiria kite ri. No me taru ndungihurwo na roho tari muhonoku. Wera friend na broga si diesi we. Yesaja wako for the studio. Fakere kelia tawarira. Tukakura ni atumia. Oigere yala mwira eri, thank you for fakeria, tuarare kimya giokete. Gayeda. God bless you so much. Asante. Kogo Saturday ni agoka, ni magoka. Kono ugo tuturora ni reverend. Toka bora ni rai. Hapatire taka ikarengo ya kuonania ri ukarengera hau no makarugamira. Ando mundu enda gukoneka tumetikire campaign. Mundu wothe ukoneka kuona andu itu Saturday twinagia thi kure CCI. Kwa Reverend Kefas CCI ndakora tigoka no ne magoka tutigoka tuhureria ni magoka na Reverend ni akamagoka mia aikono iguaga ngai ndukarigwo no menye ukikaino kota moi ni ndu aginya ni ndu agakorwo area ni antene igakorwo iguru ni mukamamenya bye bye